Obithaa eri a thirikari ya kaunti ya Kiambu na andu eri a nyumba ya uria urari MCA wa Kahawa Wendani Cyrus Omondi nio matanyitwo guthii bururi-ini wa India niguo kurugamirira utabania wa mibango ya guthurima mwiri wake na thutha ucio kurehe guku bururi-ini. Andu ana moime guku assembly nana kana atatu moime kuria executive nigetha manyitane na kamiti ya gutayarisha mathiko ma Omondi kuma kuria kwi family. Koguo ni marikaraga hamwe na thirikari ya Kiambu ni kunyita itemi nene muno thini wa maundu macio mothe ma gutayarisha mathiko ma Mheshimiwa Omondi. Ukite oriri speaker wa bunge ya Kiambu ahoete urekeri kuma kuri nyumba ya Omondi ni njira iria ndeto cia gikuo giake cirakinyeire aciari na andu a nyumba, agitikira ati uhoro ta uyu wagirire kurekererio ni ofisi ya speaker undu uria utanarumirirwo na gikuo kia Omondi. We were shocked to have information without actually coming from the family. Memba ngimenya uhoro ndagire ni kuya thimu au memereki uhoro koni bunge kana ukoni Mheshimiwa wothe authority speaker nigetha speaker aheane authority kana watho wa uhoro ucio umemerekio kuri andu othe. Gikuo kia MCA uyu ari icera-ini ria kiwira ni gutigite MCA aingi na kimako na guoya, na riu ni moritie ugitiri wao ugacirithio makiria riria maratungata nja ya kaunti na mari nja ya bururi, undu umwe na gweterera maumirira ma muthuthuria wa mwiri niguo kweheria nganja iria iri meciria-ini ma aingi. Twambe tuthike murata witu na tumuharirie mathiko ma mutongoria tutekuingira maundu mangĩ. Meharĩrĩria na mũbango wa mathiko matanyĩtwo gũkanjĩrĩria wona maumirira ma uthuthuria wa mwĩrĩ marekererio, Cyrus Omondi agĩtanywo gũgatabanĩrio mathiko kũringana na mawatho na mĩtaratara ya MCA wa kwĩra wĩra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.